Ngatho cia mwanya mwĩroreri-inĩ kũnyitanĩra na ithuĩ rĩrĩ ciĩhandĩte thaa 10 nĩ ithaa rĩa kũrehera mohoro na njĩra nguhĩ. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni, na tukianjĩrĩria mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, mũnene wa watho Dorcas Oduor ĩrĩte igoti atĩ commission ya ũtungata wa rũhonge rwa borithi ndĩrĩ na ũhoti wa kũrũgamĩrĩra mĩcara ya abithaa a borithi kana gũtuĩra rũhonge rũrũ matua ma ũtheri wa kĩgĩna. Akĩũria igoti rĩteanĩrie cira ũrĩa ũhandĩtwo nĩ gĩkundi gĩa Sheria Mtaani igũrũ rĩa mĩcara ya borithi. Oduor anyitĩrĩire atĩ gĩcunjĩ kĩa 245 kĩa watho gĩkoragwo kĩgitĩrĩte mũnene wa borithi ũndũ angĩtua matua ma kwandĩka, gũbuta ona kana gũthamia abithaa arĩa me rungu rwake atakũria mũndũ o wothe. Bunge ya bũrũri, komishoni na hamwe na mũnene wa borithi nĩ makoretwo magĩũkanĩra makĩria mũbango-inĩ wa kuoya makurutu 10,000 o mũndũ akiuga atĩ nĩwe wĩna rũtha rwa gũtabania wĩra ũyũ. Magana ma akenya na ahũthĩri a nenda cia ũkinyanĩria nĩ merekinyirie na njĩra nene mwena wa Chinga Othaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩguo kũnyitĩra mwandĩki ũmwe wa nenda-inĩ ũĩkaine ta Kaluma Boy ũrĩa ũtũire wonanĩtie matungumania make harĩ gũthaitĩra ithe ũrĩa ũkoretwo na mũrimũ wa stroke. Ũnyitanĩri ũyũ ũrarĩ wa mwanya nĩ kuona andĩki a nenda o hamwe na andũ a wendi mwega makĩyumĩria na njĩra nene nĩguo kũnyitĩra ũmwe wao maigĩte ngũrani ciao keheri-inĩ. Mwandĩki witũ wa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria Kabura wa Chege arĩ na riboti ĩno makĩria. Ũyũ ndũrarĩ mũcemanio wa kĩũteti kana mbĩtĩka cia mũbira, no nĩ mũcemanio ũrarehire magana ma andĩki a nenda makĩria rũrenda rwa TikTok na andũ a wendi mwega hamwe makĩnyitanĩra na ũmwe wao Kaluma Boy. Kaluma Boy ũrĩa nĩ mwanake wa mĩaka 17 agĩte ngumo nĩ kuoya mbica nenda-inĩ agĩtungata ithe ũrĩa wĩna mũrimũ wa stroke. Wĩrutĩri wake na ngoro nene ya gũteithĩrĩria ithe ũkĩhutia Akenya nenda-inĩ. Tua Kaluma Boy ama Vincent. Kwangu ni kuambia Wakenya asanti kwa kunisupport. On behalf of my family, you are very grateful and be blessed. Amen. Ũyũ ũrarutirwo nenda-inĩ na ũratwarwo nginya kwao mũciĩ Chinga Othaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Wa Kaluma akoretwo arĩ hatĩka-inĩ atekũhota kwĩĩkĩra maũndũ, mũcemanio ũyũ ũgĩtabanio gũteithĩrĩria kũhũthia mũrigo wa thogora wa kũmũtungata ũrĩa ũrĩ igũrũ. Riboti itiganĩte rũrenda-inĩ rwa TikTok cionanĩtie makĩria ma mirioni 2 nĩcio ciraheirwo bamĩrĩ ya Kaluma Boy makĩhotwo nĩ maithori nĩ wendo ũrĩa maronirio. Mũthenya wa ira ndũrarĩ o wa gũcangithia mbeca kũrĩ Kaluma Boy, no ũrarĩ gĩcicio gĩa kuonania atĩ kwĩyaria nĩ gũteithĩka. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Kabura, Kabura wa Chege. Thengio Kabura wa Chege nĩ riboti ĩyo. Minista wa ũtungata wa mũingĩ Geoffrey Ruku nĩ okĩrĩire arĩa marahũra thirikari akiuga mareka ũguo matarĩ na muoroto ona mategũkũrana maũndũ mega marĩa thirikari ĩkĩte. Akĩaria arĩ kanitha-inĩ wa Great Gospel Visioners mũthenya wa Kiumia, Ruku nĩ ateteire thirikari ya Kenya Kwanza na mũrutĩre wayo wa wĩra akiuga makinya marĩa President Ruto oete ona marĩ maritũ ũguni wamo nĩ ũgakorwo ũkĩonekana thutha-inĩ. Oho nĩ arĩrĩirie ũteti wa gĩthurano kĩnini kĩa mbere ya mũhuro akiuga aikari marenda gũikara na thirikari nĩguo magunĩke na tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta icigo ingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Kuna watu wanaamka kila siku kutafuta namna ya kufuruta hii serikali ianguke, na mauongo mingi, mauchafu mingi kila siku. Mimi siku hizi nimesema hakuna haja ya kusoma gazeti. Juu kila siku ukinunua gazeti, headline iko pale ni kama wewe hutakii mema nchi yako. Hii Kenya ikizambaratika, kwani kuna watu wengine Kenya yako ndio itaachwa ikiwa imesimama? Kwani tuko na Kenya mbili? Si ni moja? Hata wewe ambao unatakia hii serikali mambaya, Kenya ikizambaratika, sisi zote tutaumia pale ndani. Si ndio hiyo? Jamani, tukue na moyo na hutu ya kutakia mema nchi yetu kwanza. Kama saa hii mimi nimesikia ati pale mbele iko maneno ya uchaguzi ambayo inayokuja tarehe 27 Novemba. Na hizi zote tumeamua ya kwamba tutasimama na tutakaa ndani ya serikali. Juu serikali ndio itatujengea barabara, stima, maji. Kama vile mnajua pale mbele sehemu mingi huwezi ona mandizi kama hii. Ni mahali kuna kiangazi. Boma mingi hasina stima. Kambuni cia insurance nĩ irathingatwo kũhĩmbĩria ũtaaramu na ũũgĩ wa kĩrĩu nĩguo AI itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia motungata. Motaro maya maikĩtio hĩndĩ ya kĩgomano kĩa ene kambuni cia insurance, aramati a kambuni ici na anyiti itemi angĩ. Kĩgomano kĩrĩa gĩtabanĩirio mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi na kũrehe hamwe makĩria ma kambuni 150. Developing simpler products, dealing with customers, in a much more friendly, much more personalized way. And we believe that that will make a big change in then enabling simpler, affordable, more efficient, effective products that can increase health insurance coverage. AI is a very good tool for really transforming the insurance industry. And we think that over the next 5 to 10 years, artificial intelligence will have a much more profound change in the insurance industry than probably any other industry out there. The other challenge we have is the insurance industry generally has lagged behind because of the smaller margins, loss ratios, typical uptake of insurance products. You find they're very constrained in their ability to expand and innovate. So whereas other industries have higher margins, they can expend some time to experiment, innovate, invest ahead of the curve. You find Na rĩu tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, mũingĩ nĩ ũrorio ũikarage ũgĩthimagwo ũgima wa mwĩrĩ na kwaga kũhũthĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aigua kana ona mwĩrĩ ũrĩ na gathĩna ona karĩ kanini atĩa. Nĩ motaro maheanĩtwo nĩ arigitani na arwaru a mũrimũ wa ngoro, makiuga kaingĩ mĩrimũ ĩno ĩthigagĩrĩria mũndũ mũno rĩrĩa yamenyekana ĩkũrĩrĩire mwĩrĩ-inĩ na koguo kũrigitwo ũgakorwo ũrĩ ũndũ mũritũ. Tarĩki 29 mweri wa 9 arĩguo mũthĩ wa kĩmabũrũri wa kũrongoreria ciĩgiĩ ngoro. Wangari Maria wa Mũigana nĩ aranĩirie na ũmwe wa arwaru a mũrimũ wa ngoro na agatwarĩria riboti ĩno. Mũtũrĩre wa Benson Ndung'u kuma itũra rĩa Gaitega Kĩharũ kaunti-inĩ ya Murang'a waiyũrĩte ũcanjamũku kuona nĩ mũndũ warĩ mayũ na mĩtũkĩ ya wĩra. Ngĩruta gũkũ Menengai after ndarĩkia area ĩyo site ngĩcoka Olkaria na kuo ngĩkora the same wĩra ũcio noguo ũcio tũraruta nĩ tondũ ngoretwo wĩra wakwa nĩ ũcio wa engineering. O tiga rĩrĩa mwĩrĩ wambĩrĩirie gũcenjia, ngĩambĩrĩria kaigua ndirahota kwambata kĩrĩma-inĩ na ndirahota kũruta na njĩra njega, na mũtũrĩre wa ruo ũkĩambĩrĩria. Na ndiamenya nĩ kĩratũma magũrũ maingĩ atĩ ona ngĩũka thibitarĩ no kũta gĩkĩ gũkũrũ ndingĩaigĩraga tondũ magũrũ rĩ maimbire matingĩthiĩ na ndingĩhota gũthiĩ, rĩu nyitagwo na guoko. O nginya agĩcũngĩrĩrio gũtiga wĩra na nginya akĩremwo nĩ mawĩra mangĩ ma mũciĩ. Nĩwaigua mũgũnda ndithiaga, ona gũkũ mũciĩ ndirathiĩ, ona kũngĩũka andũ aingĩ ndingĩhota kwaria nao mũno ũguo. Kanitha-inĩ ndingĩahotire gũkinyĩra nĩ handũ nĩ karĩma-inĩ. Na kuma ambĩrĩria ũrigiti, Ndung'u nĩ ũmwe wa arĩa mararaha wĩira wa atĩ mĩrimũ ta ĩno ya ngoro nĩ ĩhonagwo. Rĩu njagĩrĩte biũ, reke ngwĩre rĩu niĩ nacio ndawa ndagĩtarĩ andĩkĩra ndawa no gũthiĩ nacio ũrĩa ciambĩrĩirie. Na rĩu nĩ mũndũ ũhotete gũcokerera mawĩra make ma mũciĩ atekũnogerera ta hau kabere. Ona ng'ombe ndiragĩteng'era kĩrĩa ng'ombe kĩrĩa thara rĩu gũtirĩ wĩra atakũruta rĩu kũu mũciĩ. Ndagĩtarĩ Helen Guchu wa thibitarĩ ya Mwai Kibaki Referral nĩ aratarĩria wongerereku wa mĩrimũ ya ngoro. The most common diseases I see are actually high blood pressure, diabetes, heart failure, heart attacks, and patients who get clots in the lungs, what we call pulmonary embolism. Oho akiuga kaingĩ nĩ rĩrĩa arwaru a ngoro mamenyekanaga makĩrigitwo mĩrimũ ĩngĩ. So there are cancer patients who have heart disease, or they get heart disease because of the cancer treatment. We have patients who come into maternity, the patient wasn't aware that they had heart disease, we pick it up during the pregnancy or during delivery. Ndagĩtarĩ Gucu akiuga mĩrimũ ya ngoro no ĩnyite mũndũ wa ũkũrũ o wothe, kũrutia twana nginyagia arĩa akũrũ. Kũrĩa ciana kaingĩ cinyitagwo nĩ mũrimũ wa rheumatic heart disease. So what I urge my patients and their relatives is this: if your child is getting sore throats, please get that child evaluated properly by a doctor, because if you treat that sore throat, you will find that the patient does not end up progressing into rheumatic heart disease. Na kũrĩ atumia arĩa marĩ mĩaka-inĩ ya ũciari kaingĩ manyitagwo nĩ mũrimũ wa gũteng'era thakame. And normally it's brought on by their types of family planning or even the lifestyle. Of course, there's also the high blood pressure that comes with pregnancy, what we call gestational hypertension, complicated with preeclampsia and eclampsia. Nakuo kũrĩ andũ a ũkũrũ wa mĩaka 40 gũthiĩ na igũrũ na makĩria arũme magũmagĩrwo nĩ mũrimũ wa cukari na kũhaica thakame. Blood pressure is easy. Just walk into a facility, get your blood pressure checked. If it is normal, get it checked again within a year. No ona kũrĩ ũguo mũingĩ nĩ ũrorio wĩkĩrĩre mũrĩre mwega na gũikara ũkĩnogoragwo mwĩrĩ. Exercise regularly. Maintain a healthy weight. Avoid processed foods. Avoid excessive sugar. Please avoid fizzy drinks. Avoid alcohol. Initially are painless, but you'll find that this patient is, you have a sudden death. A patient was well walking and then suddenly they die. Tarĩki 29 mweri wa 9 nĩguo mũthĩ wa kĩmabũrũri wa kwarĩrĩria mĩrimũ ya ngoro rĩtana rĩgĩikio mũndũ ahanyũkage thibitarĩ atekũmaĩrĩria gũthũrimwo ũgima wake wa ngoro, kuona mĩrimũ ĩno ĩngĩmenyekana tene nĩ ĩrigitĩkaga na ũhũthũ. Ngĩribotera Inoro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Ege Wangari Maria nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere, gĩkundi kĩa andũ arĩa matarĩ na ũhoti wa kwaria kana kũigua nĩ gĩtabanĩtie walk mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi rĩrĩ marakũngũĩra kiumia kĩa andũ arĩa matarĩ na ũhoti wa kwaria na kũigua. Mĩhang'o ĩno nĩ ĩrehete hamwe nĩ ĩtarĩirie mathĩna marĩa mahĩtũkagĩra ta wagi wa mawĩra o hamwe na kwaga ũhoti wa kwĩyagĩria makĩria rĩrĩa marenda motungata ta ũrigiti mathibitarĩ-inĩ. Mĩhang'o ta ĩno nĩ ĩratabanio mĩena ngũrani ta Mombasa, Nakuru hamwe na Kitale. People in Kenya who are still struggling at family level without sign language access, without proper sign language foundation. Some of them go to school very late. Some of the teachers in those schools do not know even how to use sign language to teach them. Therefore, we want to bring Ministry of Education on board to make sure that this is addressed as well. As a woman, we have a lot of challenges. Sometimes it's hard to access work. Whenever you go and ask for a job, they tell you we have full vacant, we don't have any full vacant. So we have a lot of challenges. Thirikari nĩ ĩkĩirio rĩtana rĩa gũtigĩrĩra nĩ yaruta mĩtaratara ya mawatho marĩa maroragwo rĩrĩa mũndũ aretĩkĩrio kũruta nda, kuona gĩcunjĩ kĩnene kĩa atumia na airĩtu marekora hatĩka-inĩ nene kuona aingĩ mararuta nda hitho-inĩ, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho. Wacuka wa Kĩarie nĩ ũratarĩria makĩria. Kĩharo-inĩ gĩa Kasoro Bahari gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo nĩkuo airĩtu anini kuma gĩcagi-inĩ kĩa Embulbul matabanĩirio mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ na muoroto mũnene arĩ wa kũheo motaro megemainie na mathĩna marĩa maumanagia na kũruta nda. In the informal settlements we are seeing a lot of cases of defilement, rape among young people, young girls. We are seeing a lot of cases of unsafe abortion that are coming to our communities. We are seeing a lot of cases of teenage pregnancies, and the missing link when we talk about the missing link at the community level is these young people have lack of information. Kũringana na atabania a mathako maya matarĩirie mekĩte ũũ kumana na riboti ĩrĩa ĩrĩgĩte kũrekererio nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ ĩkĩonania gĩcunjĩ kĩnene kĩa atumia na airĩtu arĩa marutaga nda nĩ arĩa me ihiko-inĩ na amwe ao matiraruta na njĩra njagĩrĩru. Access to safe abortions in Kenya is very costly. And what's the plan B? The plan B is to have access to quacks who are readily available in the centers and the communities that we are in. So one of the things that we challenge is availability of policies that have access to safe abortions and the post-abortion care. So we handle a lot of post-abortion care issues, and we want to also rally the government or call to action to ensure that every person knows about post-abortion care. We know that the government already finished the post-abortion care policy, and so young women should not be shunned from accessing post-abortion care. Morĩtie thirikari kũgĩa na mawatho marũmu megemainie na ũruti wa nda na gũtacũkĩria makinya marũrũ ma kĩwatho arĩa marutagĩra nda hitho-inĩ na macũngĩrĩra magekora hatĩka-inĩ. Kwa hivyo rĩ, thirikari tũcemanie gatagatĩ na thirikari, thirikari mũtũteithĩrĩrie mũnyihie policy icio cianyu, tũkorwo nĩ tũrahota gũteithania wega mũno. The government should try and regulate or adjust the penal code that says that abortion is a crime, because at the end of the day, girls or even women are still doing abortion, hiding or whichever way. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kasoro Bahari, Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ. Na hau mwĩroreri nĩ tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Mohoro ma na njĩra ndikandikĩru nĩ ciehanda 1:00 na 3:00. Ngakwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni.